Muingi hamwe na maabitha ngũrani rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ magomanĩte mũtitũ-inĩ wa Bararget ũrĩa nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa icigĩrĩra cia mũtitũ wa Mau mũcemanio-inĩ wa gũkinyanĩria ngirimiti ya kũramata mũtitũ ũyũ hatarĩ na ngucanio kana wagarari wa mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa kũrira mĩtitũ KFS. Ni lazima mtoshe kwa hii nyumba ya CFA. Jane Simita, mũmemba wa bodi ya kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ, athingatĩte mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na mĩtitũ gũikarania na maabitha arĩa maramataga mĩtitũ nĩguo kũnina ngucanio cia mahinda kwa mahinda. Conflict inakuwa kwa sababu mwananchi anataka kukata ule mti na ranger ana protect. Hiyo gap ndio tumeona iko, tukadecide kuja kukutana na wao kuwaeleza kwamba ranger ni uniform tu amevaa, lakini analinda huu msitu kwa niaba yake na kwa niaba ya inchi na kwa faida yetu sisi wote. Nake Martin Wandabwa, mũramati wa mĩtitũ gĩtarũ-inĩ gĩa Rift Valley, athingatĩte mũingĩ gũtabania tabarĩra iria igũteithĩrĩria harĩ kũramata mĩtitũ ĩndĩ ti kũmĩthũkangia. Na sisi kama officers wale wako on the ground kutoka region mpaka station tuko tayari kufanya na wananchi wa Bararget ili tuweze kulinda msitu na tuweze kufanya maendeleo yote ya kupanda miti katika hii sehemu ifanikiwe. Ule msitu ni wao, utaweza kuwalinda na ulinde vizazi vijao, na maji haitakuwa shida tena, uchumi haitaweza kuharibika kama ule msitu utarudi. So tumeshukuru, na hiyo ndio sababu tunatembea Kenya mzima mashinani kuhamasisha wananchi kwamba misitu sio ya serikali, misitu ni yao. Mwena-inĩ wake Laban Kipkoech, ũmwe wa arũgamĩrĩri a mũingĩ ũyũ, agĩthingata rũhonge rũrũ kũmateithia harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15. Tunaomba KFS ili tutimize ile lengo lake la president kupanda miti 15 billion trees. Tunaomba tusaidiwe tuanzishiwe mradi ya nursery Bararget na wananchi wetu wapate elimu zaidi kama leo imefanyika hapa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Bararget kũrĩ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.